kwaria ni kwaria twitikirie tuthome twe makigitio tafadhali. Mwingi mwena wa Murang'a kugiriria atongoria makirega guthomerwo ndumiriri ya president na munini wake. For the University Academic Staff Union is convinced that the government has ceded to what we wanted, and therefore officially call off the strike. Mugomo wa arutani a university guthira thutha wa kuiguanira na thirikari. And when I was at the gate, he came attacking me. I tried to drive off and run away. Mathieta ihinda ria mathaa mana na niauma ari stable na koguo no tuge ati ari out of danger. Mutumia gutarithia kigiriko gia kugerwo ngero ni mundurume marari ndugu ya wendo. Mwikuiro wa oici kuhofanirio ni muingi na gucinwo mwena wa Makau na Ikuru. Thukuru wa kothi cia moko wa Michuki kwabatirikiro na gutuika wa kibururi. Ni tariki 23 mweri wa 11 mwaka wa 2024 ngunyite ugeni mwirari wa Inoro TV thiini wa mohoro maito ma umuthi. Rita riako na wakariro wa nyito mutorita njira ya shiko ni Liz Wangari, na tukiambiriria ni ati atongoria matiganite ni mugiririo ni muingi makiana ndumiriri ya president na munini wake mathiko-ini mori urari MCA wa guthukio county ya Murang'a Mark Geshero Wainaina uri urahurukire akiamukira urigiti thibitari-ini wa Nairobi. Governor wa Murang'a Irungu Kang'ata uria umaheane ndumiriri ya president aheire andu a family thutha wa uria umana munini wa president kuimwo kanya ni muingi toria waithera wa andu ati aratariria. Mathiko-ini maya maria matafanirio mwena wa Kirogo wa dini ya Wangu kaunti-ini ya Murang'a mauria urari MCA wa guthukio Mark Geshero Wainaina megwekinyitio ni atongoria matiganite kumuhe gitio giake kia muthia. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ona kuria uguo muingi uria ugwekinyite mathiko-ini maya ni uregire ndumiriri ya munini wa president Professor Kithure Kindiki ethomwo na gwathana inengerwo family. Deputy President ndio kanu winayo sawa kodiri hakui neke Ngai ni mwega na hindi ciothe. Your Excellency the clergy ni gwaritie no nie guhoyo ndaikomwe thome message ya His Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya Professor Kithure Kindiki. This to the family of our departed brother and colleagues Honorable Mark Wainaina, to the great people of Murang'a, fellow mourners, ladies and gentlemen. Twitikirie tuthome twe makigitio tafadhali. Onayo ndumiriri ya President William Ruto nere ikwagirirwo guthomwo ni governor wa kaunti ya Murang'a Irungu Kang'ata ndina thomwo Kang'ata amineana kuri family. Keso ndimwihoe negane speech ya president to the family. Mundu ungi utanerisha igongona-ini riri ria mathiko maya ni mutari wa president maundu-ini megie utonga wa bururi Moses Kuria uria nake wambiririe kwaria cia uteti ahunjia mambika kigoco naguo muingi wa mukiria na kumugiriria. Tithero twe Murang'a kwaria ni kwaria kwaria ni kwaria tahana tariange kwaria ni kwaria Jesu nerio ritwa riake nowe mutuhoeri Kai uhoro ucio naguo. Mark Geshero Wainaina arahurukire tariki 13 mweri uyu kuri andu a family na arata maugite ati arari na wendo wa gutungatira muingi na kaunti ya Murang'a handu hothe ya ruma. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Waithira wa Duati.
Nĩ riboti njega mũno wa ithera wa andũ ati na tukithi na mbere ni ati Florence Wanjiko mutumia ũrĩa ũrathecangirwo na kahiũ nĩ mũndũrũme mararĩ ndũgũ nake kaunti-inĩ ya Naikuru ni atarĩirie kĩgirĩko gĩa kĩrĩa aragereria kũhonia nguraro cia mũtwe moko na magũrũ akĩranĩria na ceceni ya Inoro TV thutha wa gũikara ihinda rĩa mathaa mana thieta. Wanjiko oretie honge cia wathani kũgitĩra ciana ciake amu cia gũkorwo ũgwati-inĩ wa kũgerongero nĩ mwĩkũĩrwo Elias Njeru ũrĩa ũrĩkĩtie gwĩthara. Mwandĩki witũ mũkaru wa ministry ya gender Anne Wang'ombe nĩ akumithĩtie gĩko gĩkĩ akiuga thirikari nĩ ĩrethana na mwĩkũĩrwo ũcio ta ũrĩa Mase Wandia wa Mũrĩithi aratarĩria. Akiaria na ruo rũingĩ arĩ gĩtanda-inĩ kĩa thibitarĩ mũciĩ-inĩ wa Naikuru, Florence Wanjiko nĩ atarĩirie abangĩte mũcemanio na mwĩkũĩrwo mũnene wa ngero ĩno Elias Njeru mũkawa-inĩ ũmwe mũciĩ-inĩ wa Naikuru, ĩndĩ atekũmenya mũbango ũyũ warĩ wa kũmũikia ũgwati-inĩ wa ngero iria ĩcokete kũmũtiga na ndibangio njũru cia tũbiũ. He proceeded hitting me on the head using his hands, pulling me outside. So by the time I was outside, hapo ndipo nilisikia ananikatakata. So I tried to protect myself with my hands, and I lost my fingers, all of them in this hand. Wanjiko ugĩte makoretwo makĩonjoria na Njeru wendia-inĩ wa mĩgũnda, ĩndĩ na bau kabere thengia wa gũkorwo managucania matirĩ makinyanĩria ngero ya gĩkĩro gĩa kũiga mũtũrĩre wake ũgwati-inĩ kĩthemba kĩrĩa ageretwo ngero. He also owes me some finances. I was also requesting for that money. So he explained and he kind of agreed to what I requested. It was not yesterday's request, it has been there. My friends, they are aware. I've tried to move out of that place. I've even gone an extra mile to pay an extra house. But by the day I'm moving out, the landlord will not allow me because they'll communicate. Nĩ ngero ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gender Anne Wang'ombe ũrĩa wĩranĩire thirikari ndĩgũkoma ũgũtigĩrĩra mwĩkũĩrwo mũnene Elias Njeru nĩ kĩongono nĩ mbũtũ ya borithi na kĩboto kĩa Wanjiko gĩkinyanĩrio. Gĩta thirikari nĩ turauga atĩ bara ici cia kĩmũciĩ njũragano thĩinĩ wa bũrũri witũ itigwĩtĩkĩrĩka na nĩ tũreganĩte nacio. Borithi makoretwo makĩruta wĩra matakũhurũka makĩcaria arĩa mekĩte gĩko gĩkĩ. Nĩ tũĩ nĩ mũndũ ũmwe na nĩ ehithĩte no ndakwĩhitha ihinda rĩraihu. Nĩ gĩcanjama kĩrabanĩka rĩrĩ thirikari ĩnyitithĩtie thing'a kambĩini ya thikũ 13 kũbũrana na mbara cia kĩmũciĩ na makĩria iria iratũngio atumia. Wanjiko arĩ gĩtanda-inĩ gĩake agĩcaĩra ũgwati ũrĩa ũmũkũrĩire maitho we bamwe na ciana ciake angĩkorwo mwĩkũĩrwo ũyũ ndegũikio ngono ibenya ũrĩa kwabotekeka. Trying to seek for justice. I really want my kids to be protected. Yes. Ithuĩ Naikuru County nĩ tũkoimĩra a peaceful walk nĩ ũndũ wa kũmenereria gĩko gĩkĩ na hamwe na gũsensitize arĩa matoĩ ũhoro wa gender violence mũno makĩria nĩ tũrahinyĩrĩria handũ gũkorwo makĩrũa bara cia kĩmũciĩ tũramathingĩrĩria kwendana. Kamanda wa borithi gĩtaro-inĩ kĩa Rift Valley Jasper Ombati ugĩte nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa kũmenya wĩgiĩ mwĩkũĩrwo nĩguo gũtigĩrĩra nĩ kĩongono nonano nake nĩ watho. Understand from initial information that we have gathered is a pastor based in Nairobi and he comes to Nakuru occasionally. We are still gathering more information about him and this will be revealed in the subsequent. Inyuĩ mwena meciria magwĩka ngero teno kana na kũhũra atumia anyu kana na kũhũra girlfriends cianyu kana gwĩka gĩko gĩothe kĩa uhalifu, menya thirikari ĩ maitho mũno na nĩ ũkũnyitwo na wanyitwo nĩ ũgũikio njera. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Mase Wandia wa Mũrĩithi.
Tugithina mbere ni ati ngwataniro ya arutani a university ni ninite mugomo wao thutha wao kuiguanira na thirikari. Akiaria mwandiki mukaru wa UASU Constantine Wesonga orite arutani gucoka thukuru mwambiririo wa kiumia giukite. Oroho kwirutaniria niguo mathare thiku 24 iria makoretwo mugomo-ini toria Gitonga wa Wambui aratariria. Thutha wa ngwataniro ya arutani a university UASU kuigamiro yao thi kwa ihinda ria thiku 24 kirumaniririo makienda gukinyanirio kwa iguano wa gucoka wira wa mwaka wa 2021-2025 umuthi ni maiguanire na thirikari na kunina mugomo uyu. The University Academic Staff Union is convinced that the government has ceded to what we wanted, and therefore officially call off the strike. Ukite thutha wao kwihanda ceni kwa ihinda ria ciumia 3 na mageria ma thirikari ma kumahe ciringi bilioni 4.3 macoke wira makiringa ihiga kuona o marendaga ciringi bilioni 9.76 mbeca iria mahetwo ona gutuika ikunyagio na matena matatu. And its chapters Wesonga oritie arutani othe a university gugacokereria mihango ya guthomithia mwambiririo wa kiumia giukite na oroho kwarira mubango mugima wa guthara githomo kiria kirorire ciumia-ini 3 iria arutani a marare mugomo-ini. We should prepare to resume classes on Monday. We should also prepare to arrange with the university management and senate to cover the time lost so that the students can get quality education. Mwena-ini wake Minister wa Githomo Julius Migos ahugite thirikari ni thomete na riayo na riu mariunanagira njung'wa mbere ya mekanirire thaini uiguano o wothe undu uria ukunyihia uhotekeku wa migomo bururi-ini. We've also committed to ensure that we start negotiations of future CBAs at the beginning of their cycle, not at the end. When we request that do not go for strikes so that we are allowed to negotiate, we are committed to that program. So Ando-ini ha Inooro TV nyetagwo Gitonga wa Wambui. Na tugithina mbere ni ati mundurume umwe ni atharikirwo ni muingi itura-ini ria Makau gicigo-ini bunge kia Bahati kaunti-ini ya Naikuru na Mudio Mwaki thutha wake gwikwirwo gutabania wikinae hamwe na angi eri aria mahotire gwithara. Kuringana na ikari a itura riri ria Makau maugite wagukuwa ugitiri ukoretwo wongererekete na njira nene guku batoni ya Nyanake igitharikira muingi uria uthiaga wira rucine tene na kumabora. Robert Wamaina niwe wina riboti ino. Itimurano ya kuhitana na anake atatu ekwirwa wici itura-ini ria Makau yanjiriirie thaa 10:30 gugioka gukia indi atwarithia a nduthi aria mekuhitanaga na Nyanake ici macinyita thaa 11 na kuri umwe wao arumirio bara kiundutho na acoka kumudio mwaki. Incident ino ihanikire kindu thaa 10 igithie thaa 11 ni tukuiguaga inegene na tuigua nduthi cigiteng'era haha undu tauma wa kawaida niho gukira kiroko twakora mwanake uyu munini akwireire haha acineirwo iguru ria nduthi na mwanake ucio uyu aranyiteirwo raini-ini yakwa na ndiraigua ni aguthwo na ndiraigua kwa guthanwo ndirarigwo no ndirarora ndirona ni mwanake ni kuhurwo arahurwo ni kuhurwo ahurirwo arehwa haha no kagucinirwo haha no ndaigua ahurirwo hau rugongo arehwa. Kuringana na ikaria ya maugite ciiko cia wikinae mwena uyu ni cieheriirie thengia wa gukorwo mari na kambe igiri cia borithi itura-ini riri ndeto iria itigite muturire wao hateka-ini ya tharikira cia mahinda kwa mahinda. Kawambui oke akire matawa na ndamwirire ngimwira 7 star ni kurenda matawa raini iyo yakwa ni ri nduma ona yana cinwo mundu hindi ingi koguo raini iyo ni njuru biu ni oke akire matawa ni atwikirire matawa ni twamuthurire ni atige gutinda akihitha ugitiri guku withe piu guku nginya ona ndungiiga nguku ai maiya tari nie makenjiete 72 nguku tare kuiyo guku na umenye turaiyo nginya njirani yakwa rairwo hau na borithi ha na kwanura nginya nguo ni wikinae uria uratabanio na nduthi nginyagia mathaa ma muthenya guku wagi wa wira ukirikana ni umwe wa maundu maria macangire kuongerereka gwa ciiko ici na o aikari angi makiuga no uhuthiri wa dawa cia kurefia ni ucangire. Kama vijana tuangaliwe sana, hata mturudishie kazi kwa vijana, hiyo kitu ilikuwa ina to keep busy. Sasa unapata wengine hawana kazi, wameenda kuiba.
ndio wamechoma, na si furaha yetu kuona wenzetu wakienda kwa kaburi. Koguo nie ndina ruo runene ngiona thirikari itu ndirahota kwandika ciana, na tari mwana uyu aracinirwo haha aracinirwo ni undu wa kwaga wira ihi agecirio kiahure mundu ngeta nigetha hote kuona kindu gia kuria. Ngiribotera Inoro TV kuma itura-ini ria Makao, Bahati, kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Tugithi na mbere ni ati thukuru wa kothi cia moko wa Michuki riu ni urikitie kwambatirio ikiro na gutuika wa kibururi, undu uria ukenereirio ni atongoria na muingi wa Kangema. Na tore mwandiki witu Victor Kinothia aratariria murutani munene thukuru-ini uyu Ann Mbogo augite riu ni mekwandandura kothi cia moko iria marathomithanagia. Thukuru wa kothi cia moko uria ukoragwo gicigo-ini kia ubunge gia Kangema ukoretwo kinyita itemi hari guthomithia andu ethi kothi itiganite cia moko. Twina courses nyingi no ino ya Applied Sciences, Food Science and Technology ni twamathomithia kirathi mugacoka tukamarehe guku gwika practicals, kamoni uria yogati ithondekagwo, uria iria riharagiririo, na tukamonia nginya guthondeka yogati iyo. Yogati iyo ithondekagwo na uigirereki na njira iria ciagiriire. Iria riri tuguraga kuma kuria kuria. Mubunge wa Kangema Peter Kihungi akoretwo muhari-ini wa mbere kwendekithia thukuru uyu kwambatirio gikiro gia kibururi, mutaratara uria wambiriirio ni minister wa nahau kabere wa githomo Ezekiel Machogu, na riu undu uyu ni ukinyanire. Itakuja katika hiyo mashule Michuki National Polytechnic itakuwa institutions cia TVET iria cie thiini wa Murang'a County ikorwo ciina institution iria igiciteithia uhoro-ini wigi wa accreditation na kunyitanira ona gukura. Tariu thukuru ona tariu neighboring iria cie guku cia Murang'a County no ikorwo rigiitani na facilities Michuki inacio iri national ina responsibility ya kumahe opportunity ya kurehe ciana na igoka na igathomera. Murutani munene thukuru-ini uyu Ann Mbogo ni atariirie uria mekwandandura kothi iria mathomithanagia. We are able to get more resource allocation from the government. We are also able to get more partners who are willing to work with us internationally to be able to implement programs globally, and with that we shall continue to offer all TVET programs right from the very basic up to the next level where we are collaborating with universities. So we are saying it is a plus for this community. The initiative by the government through the Ministry of Labour to connect our trainees or our graduates to the outside world is a greater opportunity. Ikinya riri ni rikenereirwo ni arutwo na andu a itura kuona ona wonjoria ni ukwandanduka matura-ini na tauni iria ikuhiriirie thukuru uyu. Ni tukenete muno ndu ya munjumbe gitu hana abu Kihungi tondu akoretwo agitindika nginya ituike national. Biacara icio ni ikuneneha ndu andu ni meko population ni undu wa andu gukoma ringi arutwo. For me, why I chose a technical course, it's because it is more practical in the way that you can be able to employ yourself when you get out of there. Because nowadays people are not mostly relying on employment. Ngiribotera Inoro TV kuma Yego Kangema kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Na riboti yo ya Victor Kinothia ni tukomba gwikire nayo ni turacokeria na mohoro mangi maingi ndugathi kuraya. Ni gatho ni guthina mbere na kuntania hamwe na ithuĩ na tugithina mbere mohoro-ini maitu ni ati mubango-ini wa gutigirira a Kenya ni mathina mbere na kwiyandikithia na namba nene mutaratara-ini wa urigiti wa SHA. Thirikari kwitukira honge ciayo ni cianjitie gwikinya matura-ini niguo gukinyaniria kioneki giki. Kaunti-ini ya Kirinyaga gicigo-ini kia ubunge kia Ndia, ruhonge rwa huduma unyitaniri na speaker wa kaunti ya Kirinyaga Muteti Murimi mambikite mubango uyu uria maugite ni ukoretwo ciara matunda kuona marikite kwandakithia andu 1,000 kwa ihinda ria muthenya oro umwe. Boni wa thuku ni aratariria. Thukuru-ini wa muthingi wa Kivorodi akaunti-ini ya Kirinyaga ni kwa mihango enyitite thinga ya wiyandikithia wa motungata maria maheanagwo ni thirikari. Mubango-ini uria ukinyaniirio ni speaker wa kaunti ya Kirinyaga Muteti Murimi oro hamwe na ruhonge rwa huduma makiria ma andu 1,000 mahotete kwiyandikithia mubango-ini wa thirikari wa ugima wa mwiri wa SHA. Na turekire a lot of sensitization ketha andu moke first ma register na kindu gitago Social Health Authority na Social Health Insurance Fund. Tondu ni turenda andu othe makorwo me thiini wa SHA
iria irahana additional benefits gukira NHIF to turali from NHIF koguo ni turoria andu itu metikire ku register na SHA. Kuringana na murimi marehete motungata ma kuri muingi matura-ini kumana na kiria maugite ati ni kwa kumakinyagira makiria riria me matura-ini. Tukoria thirikari ona maingi bota gutubangaga maita meri mwaka mathatu mana maga devolve easy functions igoka gicagi-ini wakorwo ni wadi wakorwo ni location kana town-ini getha tutigakorwo no nginya ati tuthiage kuria Kiruguya kana ona Nyeri kwetha maundu ta maya. Ni twakena muno ni undu uguo services cio yekika undu mwega mundu ekwamba agathie agathimo akarora mwiri wake agacoka akamenyeka kanena sukari kanena pressure koguo ni turacokia ngatho ni undu wa maundu macio mothe tiatwikiire. Murimi oretie thirikari kurugamagirira kuru marihi-ini ma ugima wa mwiri na niguo matigathinikage riria mena morito ma mirimu. Ithue aria twi no hoti tukariha mbia nyingi na aria matari no hoti makarihirwo nini na thirikari turamiuria aria mateno hoti especially our senior citizen metikirio na maregister SHA for free. Ni undu uria unyititwo mbaru ni abitha murugamiriri ruhonge-ini rwa Huduma Kiruguya akiuga ati utungata wa matura ni uteithiriirie gukinyeria namba nene ya andu matura-ini. Na twauka ni twavota kwandikithia andu kuma 1,500 thiini wa services cia Huduma Center na aria ingi ni andu a SHA. SHA ni twavota kuregister andu engi pio na ni turathie na mbere na kuma register over 1,000. Aikari maugite ati utungata wanu wa bata kuona ati kaingi ni mathiaga kuraya undu uria ucungagiriria kwaga kuhota kwiyandikithia. Ndiramenyaga SHA ni ndwi no ndakinya guku andu angorire guku ni mandaririe SHA guriereka na gurihana riu na ndakena muno to ni ndarikirwa maundu mothe na nyende utungata uyu ukage matura-ini kaingi. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kivurudia kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni wa Thuku. Nĩ ngatho Boni wa Thuku. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ o rĩrĩ bũrũri ũrakũngũĩra kiumia gĩa gĩthomo kĩgiĩ ũhũthĩri wa ndawa. Akenya marorio gũthingata ũrĩa mataragwo nĩ ndagĩtarĩ rĩrĩa maheo ndawa amu kũrĩ mathĩna mwĩrĩ ũngĩgĩa nĩ ũndũ wa ũhũthĩri mũru wa ndawa makĩria mũthemba wa antibiotics. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya gĩthomo kĩa atungati na arwaru na mũtaro wa CHP mwena wa Mũkũrũ-inĩ Nyĩrĩ ta ũrĩa Theuri wa Mbogo aratarĩria. Atungati a ũgima wa mwĩrĩ matũra-inĩ kaunti ya Nyĩrĩ nĩ mamũkĩrĩte gĩthomo kĩgiĩ ũhũthĩri wa ndawa magĩthingatwo gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wamenya gĩtũmi gĩa kũnina ndawa iria mathĩrĩirwo nĩ ndagĩtarĩ rĩrĩa mahoya ũrigiti. Kwa ihinda rĩrĩ tũraria ũhoro wa mĩrimũ ĩno ĩkosagwo nĩ antimicrobial nĩ ũndũ wa ũhũthĩri mũru wa ndawa kana hihi ona gũkĩaga kwĩrũmĩrĩra mataro ma ndagĩtarĩ igagĩkora mĩrimũ ndĩrakĩhonwo na nĩ ũndũ wa ũhũthĩri mũru wa ndawa. Rĩu tũrakĩmathomithia ũhoro wa ũrĩa mangĩkĩhota gũthiĩ at the community level magĩthiĩ house to house mashinani mathomithie communities ũrĩa mangĩgeria kwĩmenyerera ũhoro ũyũ wa mĩrimũ ĩno ĩkosagwo nĩ ũhũthĩri mũru wa ndawa. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ kuma kaunti ya Nyĩrĩ manyitanĩire na rũhonge rwa AMREF mahinyĩrĩirie arĩmi kwaga kwendia irio ciao o rĩrĩ macuhĩrĩria ndawa makiuga mĩmera yagĩrĩirwo kũheo kahinda nĩguo ndawa icio itigakorwo na ũgwati mĩtũrĩre-inĩ ya mũingĩ. Tondũ wakorwo nĩ ndawa icio twerwo atĩ na to harĩ mũndũ surprisingly ithuĩ twamaka mũno nĩ kũigua atĩrĩrĩ atĩ ndawa ici rĩ cira affect mumera cika affect mũndũ na cika affect yani cira affect almost everybody kana o ũndũ wothe wĩkuo. Nĩ tondũ wakorwo nĩ tũigua tũmakĩte nĩ tondũ ngũkũ yarekia itumbĩ ũkũhete ndawa ũrĩa itumbĩ rĩu wĩ victim ya gũkorwo atĩ wĩ mũrwaru oro nawe. Wakorwo nĩ ng'ombe andũ aingĩ aitũ na kũrĩa mashinani matiũĩ atĩ wona wakama iria ng'ombe kũhetwo ndawa ndawa ĩyo nĩ gũthiĩ ĩthũkie mũndũ. Koguo nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩa gũkĩra tũthiĩ mashinani twĩre andũ matige kũhuhĩra ndawa cingĩthuru mũndũ tondũ wakorwo nĩ matharũ mahũragwo na nĩ tondũ wa greed ya mbeca rĩ ũkona mũndũ nĩ oka matharũ macio matikũninĩte thikũ iria cikwĩrĩtwo ininwo na rĩu nĩ wenderia mũndũ ũcio rĩ agagĩtuĩka atĩ nĩ atuĩka subjected to mĩrimũ ĩngĩ ĩtauma yũke. Wakorwo nĩ ng'ombe icio kana ngũkũ icio nĩ cikũhetwo ndawa nĩ tondũ wa mũrimũ fulani na ona andũ aitũ na kũrĩa mashinani kũrĩ manakinya handũ ũkona nĩ marahe ngũkũ
kiria dawa cia iria ciagire kuhuthirwo ni mundu. Akenya oho ni moritio kwaga kwirigita na njira ya kwigurira dawa makihinyiririo monage ndagitari riria mundu anyitwo ni murimo. Ni tondu ni tukuhota gu save our community ginya ona ithue enyewe. Ni tondu ringi wahota kuona mundu akoragwo ari murwaru ringi ukoragwo na gathina ka joint na ukaigua ringi joint icio ciakwa tondu ni ciaturwo muthiri ni ngunywa dawa na nduranywa dawa icio as uria wiritwo ni ndagitari. Githomo giki agitafanitio tauni-ini ya Mukuru-ini kaunti ya Nyeri, arigiti matura-ini makiranira gutigirira muingi ni wamenya ciigie dawa na kinyi. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Bogo. Handu-ini ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Bogo. Namba ya imwana iria irarua ni iracokire thi mwaka uyu kumana na ngarari iria cirariho kana magongona maya ni magirire gutafanio kumana na ituika ria githomo. Noguo athuri amwe maratirie irua nginya mwaka ukite na wangi maratwarithia na mbere magongona maya. Ona gukiri oro uguo athuri a kiama ni mauritie thirikari cia county kuhuraga njeki athuri aria matafanagia magongona maya o mwaka niguo kuhuthiria aciari murigo. Toria Charles Gikunga wa Kariuki aratariria. Kundi cia athuri aria mararuithirie imwana mwaka uyu ni manjiriirie magongona ma ithemba kuria irui iria iraruire ciumirite. Koguo andu amwe ni maraiguaga ati ciana icio itiagĩrĩirwo ni kurua cigwo nginya mwaka uyu urariho, no tukirumirira ugikuyu tondu ugikuyu ugaga atiriri gutari bara na gutari ng'aragu bururi wothe andu aria mehariirie ni maruithie ciana na niguo bururi urekire. Athuri a kiama makiheana ritwa ria rika ria mwaka uyu makirita rika ria Gen Z. Metagwo uguo na kiundu kiria gioka hindi iyo guoka kiundu kiu kungia ruirwo ni matugagwo uguo. Riu na waya tondu ni kurari na Gen Z nikio maratuirwo rika riu kiundu kiria gioka kinene. Kuringana na mwandiki munene wa kiama kia athuri a kiama bururi-ini Engineer Patrick Muiro, athuri marenda thirikari cia county kuhuraga njeki athuri aria matafanagia magongona maya o mwaka niguo kuhuthiria aciari murigo. Mubunge wa Ndaguriti ya Muhuro John Kiarie akiuria athuri a kiama kuhuthira kanya ga ceceni iria irakwo cia mathomo ma ng'enda-ini icigo-ini cia ubunge kwandika na kuiga kirira na unduire wa Mugikuyu ng'enda-ini. Afrika ajie kuoya maundu maya make unduire, maundu ma kirira giake, maundu maria makonainie na witikio wake wajie kuingirio thiine wa internet. O haha mwanake areruta maundu ma computer akorwo onake age contribute thiine wa ino tureta fourth industrial revolution ne guthie aigerie thiomi hau. Riu tugithie na mbere ukwona ati digital innovation hubs ici ne ikuguna muno thiine wa kuoya maundu maito make unduire maingire thiine wa internet niguo tweherere ugwati ucio munene ati twahota gukorwo ne ithue ruciaro rwa muico rukwaria rwario ruru turaria. Gukiri uguo athuri moritio kugia na urumwe na kunyitanira hari kuheana mwerekera wa maundu maria maregariura ruriri-ini. Kuma mathingira-ini ma athuri Ruthimitu Ndaguriti, Njetagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Athuri a kiama ni makumithitie ciiko cia njuragano iria ikoretwo igithi na mbere makiria hindi ya kurekereria irui cia mwaka uyu kaunti-ini ya Kajiado. Maugite irui riri ni rimahete mweke wa gutariria mwana wa kahi njira itiganite cia kuiguithania riria kwagia cira kana hindi ya kwagia ngarari. Mongerire ati he bata mwana wa kahi aikario thi makiria na athomithio njira itiganite cia gwithema marakara ma naihenya maria kaingi macungagiriria njuragano. Toria Jenga wa Waboi aratariria.
nĩ igongona rĩrĩa rĩrehete hamwe magana ma aciari kuma kaunti ya Kajiado thutha wa ciana ciao cia tũhĩ kũruithio nĩ athuri a kĩama kuma kaunti ĩno kũrĩa makumithĩtie ciĩko cia njũragano iria kaingĩ ironeka gũtabanio no mwana wa kahĩĩ. Ucio maũndũ maingĩ mũno tondũ nĩ gũthiaga nginya ciana ingĩ gatuĩka nĩ ciatonya thĩinĩ wa maũndũ ta Al-Qaeda, Al-Shababu, maũndũ-inĩ mangĩ ma nduragi ta icio, na tondũ mwana wa kahĩĩ kũringana na ũrĩa tũraikarĩte kahinda kararĩ ho nĩ tũrakoretwo twĩna thĩna mũno tondũ ndararĩ na mwene. Mwana ũcio arathiaga hĩndĩ ĩrĩa aratuĩkaga nĩ arua, tũkamũnengera ciana icio citũ iria twĩ nacio iria itarĩ na ũũgĩ wa gũtara mwana. Twaigĩtwo kando nĩ akoretwo atekũrũmbũiyo wega, mwana wa kairĩtu akarũmbũiyo arĩ we wiki, hagakinya handũ mwana wa kahĩĩ akagĩa na wĩiru, akagĩa na ũru ngoro na marakara atarahota gũ control, agakorwo na maũndũ me ngoro yake atarahota kwaria na ndarĩ na mũndũ wa kwarĩria, rĩu akareact na agakorwo na anger, excessive anger, na agakorwo ndarutĩtwo maũndũ ma anger management na stress management. Ĩyo nĩ ĩmwe ya maũndũ marĩa tũrarutaga ciana ici gũkũ, na iraheirwo kĩrathi kia makiria ya irathi igĩrĩ cia 45 minutes each magĩthomithio ũhoro wa stress management na anger management, nĩgetha ndaganakinye handũ hihi arumo etũkĩhĩ nĩ mũndũ na amenya kũrĩa agereire ende kũruta mũndũ ũcio muoyo gana mũtemange. Maugĩte kĩmera gĩkĩ kĩa irua nĩ ihinda rĩega rĩa kũgarũrĩra mĩkĩre ya maũndũ na ciana ici igathĩkwo mĩthingi ya kũmateithĩrĩria gũikarania na arĩa angĩ hatarĩ iharanio ingĩrehe hathara ya magigi na mũno makĩria gwĩthema na marakara ma naihenya. Na ta gũkũ tũramathomithia nginya ũhoro wa radicalization, drug and substance abuse, nĩ mathomete gũkũ mũno, na ciana ici nĩ njũgĩ mũno, nĩ ogĩ mũno tondũ nĩ maratũria ciũria iria ciagĩrĩire tondũ nao nĩ mareonera kũrĩa no matirĩ na mũndũ wa kũmatara na kũu nja. Tũramithomithagio nginya nĩ borithi arĩa marokaga, tũrarĩ na andũ aingĩ mũno marokaga gũthomithia ciana icio, na ciana icio nĩ ciauma gũkũ cina ũgĩ mũingĩ mũno, ona ingĩ ciokĩte itekwaria Gĩkũyũ, ndagĩka ĩno nĩ iraria Gĩkũyũ, nĩ cimenyete lugha yao kũringana na ũrĩa kũrĩ, mararia wega mũno ona ngo matikinyitĩte wega. Morĩtie thirikari ĩkĩiga keheri mbeca cia kũrũa na ciĩko cia kũherithio kwa mwana wa mũirĩtu, ĩige keheri ona cia gũteithĩrĩria mwana wa kahĩĩ aume mũtondo-inĩ wa moritũ marĩa mamũkũrĩire maitho. Niki no nginya tũranie twĩta rũrĩrĩ, tũranie twĩta andũ a bũrũri, tũranie atĩrĩrĩ, niki kĩratũma ciana citũ ciũre ona tũcihĩtĩte na tũkageria gũcicokereria na njĩra icio ciothe, njĩra ya kanitha, njĩra ya gĩthomo, ũgakora mũndũ nĩ mũthomu na degree no nĩ wororagana ena ũnyamu ũcio ũrauma kũ, nĩ maũndũ marĩkũ tũhĩtĩtie, nĩ maũndũ marĩkũ tũtiganĩte namo. Makĩria ma ciana 100 nĩ maruithĩtio ona gũtuĩka ti kaunti ciothe gĩtaro gĩa gatagatĩ ka bũrũri irarĩ na irua ta ũrĩa ũkoretwo wĩ ũndũire, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie aciari kuma kaunti icio kũrehe ciana ciao gũkũ rĩrĩ marorete kũingĩra kĩrathi kĩa grade 9 mwaka ũkĩte. Ngai wa Gĩkũyũ na Mũmbi hamwe na ithuĩ, na nĩkĩo twĩha tũrĩ andũ a Kajiado nĩ ũndũ wa kũhingia mĩtugo itũ na gũcokia rũĩ mũkaro irua rĩrĩa rĩakoretwo rĩtuĩkĩte nĩ ũngoma, rĩu ti ũngoma, nĩ ũndũire witũ na kũrithia mwana nĩ stage ĩmwe ĩ ũgima wake. Kũra nyingĩ mũno nĩ irorĩte, no rĩu kuma rĩrĩa twanjirie 2016 nĩ tũruithĩtie makĩria ciana 5,000 na aciari nĩ matũnete support nene mũno. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wambui.